imonyite watho ciana cianyu tonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngũmũthaitha mũhoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na Ngai we hana o kiugo gĩake rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church na rĩu ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church na no gĩkũgĩa na njahĩrĩra ingĩ nyingĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ ũngĩona mũndũ productive kana mũndũ ũraciara nĩ mũndũ wĩna warie wa maũndũ nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na weekend njega na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na thayũ wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na hinya wa Ngai na mũgakorwo na wĩhokeku wa Ngai na nĩ njũĩ weekend cianyu irarĩ njega na thaka mũno na ithuĩ nĩ tũkoretwo wega hamwe na riri wa Ngai na hinya wa Ngai na tũgakĩhoka Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũyũ wa ũrĩa Ngai atũrekereirie kana ndekereirie moko-inĩ makwa nigetha hote gũkorwo ngĩtungata hamwe nawe wĩ mwena-inĩ wa YouTube wĩ mwena-inĩ wa Facebook na fan page yakwa Bishop John Gĩthirĩ na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ rekei tũhoe Ngai na twĩtĩkie hamwe tũrahoya Ngai wĩ muoyo Ngai ũhoyagwo na akaigua
Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai uhoyagwo na ageka maundu manene. Hinya ni waku no torania ni waku Ngai, na kiugo giaku gutire hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Ndaria kirathimo iguru ria studio no, ndamihithana ndamiamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ino niwe wamurirwo kigongona giki kiamurirwo Ngai uyu mahoya-ini maya ma hwaini turahoya Ngai uiguaga, Ngai ucokagia mahoya na Ngai wikaga maundu manene. Ni Ngai utateagira andu mauthi, ni Ngai utakoragwo na muthutukanio wa iruka, ni Ngai utamakagio ni wonje na uhuthu witu, ni Ngai ututhikagiriria na Ngai utwaranaga hamwe na ithui. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno na rirogacira muno. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni tondu wa ciana iria cingikorwo cinjorotete, ni tondu wa moko maria mangikorwo mambararite iguru ni tondu wakwa. No ni nguhoya Ngai wa iguru, Ngai uria wikaga maundu manene, ngiaria kirathimo kuri uru wothe, kuri andu othe aria mari na uru na wira uyu. Hinya waku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini reke wonekane no hinge. Ni njui niwe unjitite na unjitite hena gitumi, ni njui niwe uthurite na uthurite hena gitumi, gutekumakania uria thi niwe rabanga na gutekumakania uria thu irabanga, ngitikia na ngieterera kuma kuri we. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo kuri andu aria mari mwena wa Facebook, ndaria kirathimo kuri andu aria mari mwena wa YouTube, na ndaria kirathimo kuri andu aria turi nao thiini wa kigongona-ini giki. Ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Wira waku ni nguruta uria wathanite ndute, itekuruta nigetha ndiwa ni andu kana ngie ngumo, nguruta nigetha ngutiithie uria kiugo kiroiga thiini wa ibuku ria Ezekieli, ati aria megugutiithia muhuro wa riwa ni ukumatiithia. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni thengio ni tondu wa kunjihokera kigongona gia Theophilus Church, ni thengio ni tondu wa kunjihokera kigongona giki gia Theophilus TV online, ni thengio ni tondu wa kunjihokera utungata uyu wa mahoya ma hwaini, ni thengio ni tondu ti kwagirira njagirire maitho-ini maku, ona maitho-ini ma kirindi kingiurio ni mahiga kingioya, no ni tondu wa biba ya matu-ini ni thengio muthamaki wa thamaki. Ni tondu wa hinya wa Ngai witu ni ndagutia na ni ndagukumia, ndakwinyihiria muno ngikwira ni thengio Mwathani. Ni tondu ona kurio kuritu na kurio kuhana uria kuhana no njiguite mauira ma gwikira ngoro ino yakwa hinya. Ngamenya ti theru wi Ngai wikite maundu ma kugegania, ngamenya ti theru wi Ngai uhotanite na Ngai wikite maundu manene. Ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Wira uria nguruta ni ugugutiithia guku Mwathani, na ndukanariganirwo ni nie, ndukanae kuriganirwo ni nie, ndukanae kuriganirwo ni nie. Na kiria nguohora ni ukuohora, daimono ikiendaga na itekwenda, kiria ngutheria ni ugutheria, saitani akiendaga na atekwenda. Na ndireko nigetha ritwa riaku rikorwo ho na ritiwo na rikumio mahinda mari mothe. Ngai ambaniriria hamwe nanie kiumia giki, ni tondu ni ndiramenya ni kuri na wira uria uhaririirie rurimi-ini ruru rwakwa na ngoro-ini ino yakwa. Ni thengio ni tondu wa muthenya uyu wa Jumatatu ndawiga moko-ini maku, ni gwatinda gwi kuritu Ngai kigongona kia matu-ini, no ni wega ni matu makwa kuigua mawira. Muthenya wa rucio wa keri wi moko-ini maku, ndanina mbara ciothe iria ingithugundwo muthenya wa rucio, ndanina uru uria ungithugundwo muthenya wa gatatu, ndanina mbara iria ingierekerio na kuri ni muthenya wa kana na wa gatano. Ngai kigongona kia matu-ini ona muthenya wa Juma muthamaki wa thamaki, tondu ni turingiraga thaa 10 nginya thinacara, ndauneana moko-ini maku Ngai nigetha witikirio undu uyu na nigetha undu uyu ukinyanire muthamaki wa thamaki. Ni wega ni tondu we niwe uguragia maundu maria mari hitho-ini. Warie wa wira uyu ni ndirenda kuwona, na tondu niwe unduite muthinjiri ihinda riri kigongona-ini giki, ni thengio ni tondu wa kunjihokera muthingi uyu, ni thengio ni tondu wa kunjihokera wira uyu, ni thengio ni tondu niwe unengeraniirie. Na Ngai kigongona kia magutiri undu kundigiriria, gutiri undu gutuma njage kuderiva, gutiri undu gutuma andu aku mage kuigua kiugo,
nĩ tondũ Ngai mũthamaki wa ma nĩ ũmahingũrĩte matũ mao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega mĩthenya ĩrĩa yothe ngũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno, Jehova ndĩ moko-inĩ maku. Kuma Jumatatũ nginya Juma rũcinĩ, kuma thaa 10 nginya thinacara, ndĩ moko-inĩ maku Ngai. Wehotithia kũruta wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ wĩra waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ nyonete Ngai na ngona ũtugi wa Ngai, na ngahotanĩrwo nĩ Ngai, na ngoro yakwa ĩkagĩa na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte igũrũ rĩakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ciumia itiganĩte nĩ tũkoretwo tũthomete, na nĩ tũkoretwo na mahoya maingĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩthaitha Ngai, tugakorwo tukirugama na families, na no ndiretĩkia nĩ tũgũtonya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marabatarania tũrute wĩra na moko maitũ, tũtonya mũno wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, tũtegũikara handũ hamwe na twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana, na nĩ ageithio nĩ Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngwendaga kũingĩra mwena-inĩ wa Facebook na nyingĩre mwena-inĩ wa YouTube nigetha nyone andũ arĩa tũkĩrĩ nao, na ndĩkĩmere karibu sana, na ndĩmere Ngai nĩ amendete na nĩ amarathimĩte, na wega no ũtugi wa Ngai ũikarage igũrũ rĩaku. Tũtanaingĩra thimu itũ ya kiumia gĩkĩ, na thimu itũ ya kiumia gĩkĩ yume guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Kiugo kĩa Ngai gĩticindanagwo nakĩo, kiugo kĩa Ngai gĩtiteng'eranagio nakĩo, na kiugo kĩa Ngai kĩaragio nĩ mũndũ wĩ roho-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũgayaga, na ngĩkũgaĩra nengera andũ kĩrĩa magaĩrwo, na nĩgetha wega no ũtugi wa Ngai ũkinyĩrĩre ngumonogo cicokerere Ngai, na wega no ũtugi wa Ngai ikinyĩrĩre andũ arĩa metereire. Nĩ njũĩ nĩ mwetereire, na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ndĩ kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook live mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pires Kafuko. Nĩ ndakuona Pires wa kuma Kafuko, ũkoiga wĩkuo mũno, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Sami San nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Cabs Karo Cabs, Ngai akũrathime mũno Cabs Karo Cabs na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na kũgitĩre na kũmenyerere. Thata ya ngoma nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na nĩ wega ũtũũre ũthatĩtie maũndũ mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkanagie na guoya wĩ thĩinĩ ya Ngai, na ndũkanetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njambaki. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũmeki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumiaki, tondũ atumia nĩo matumagĩria maũndũ. Nake mũndũrũme angĩikara ta mũtumia nĩ arumĩtwo nĩ Biblia, no mũndũrũme angĩikara ta mũndũrũme nĩ aheagwo ngoga. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Janet wa Ngeci Kairũ, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũroiga nĩ rwĩmbo rwega, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ kũgathĩrĩria rwĩmbo rũu ruinĩtwo nĩ Bishop witũ wotungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tondũ iheo nĩ nyingĩ cia gũtungata Ngai, nĩ ndĩretĩkia iria Ngai arekereirie no nginya itungate Ngai rĩu hatarĩ na ũndũ ũragirĩrĩria. Abigail koiga wĩ tuned, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Nĩ tũikũrũke hau, nĩ ndona thata ya ngoma no kũina, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Susan Mũirũri, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Aici Wainaina nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Susan Mũkuhĩ nĩ ndakuona. Michael David King nĩ ndakuona, ndirĩgĩte kuona rĩtwa rĩu Michael David King, ndĩkora rĩ kũmũrwo ithe witũ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Itakĩũĩ kana nĩ message wandĩkagwo cereirwo ngaga gũkinyĩrĩra. Ngai akũrathime mũno. Pires Kafuko no ndakuona rĩngĩ, na Rose wa Ilimu nĩ ndakuona, na Esi Wainaina nĩ ndakuona. Tũikũrũke. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gracious Gift wa Boy JP na Ketiwaji nĩ ndamuona, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Saira wa Ilimu nĩ ndakuona, Esi Wainaina nĩ ndakuona. Nice Hope Mushiri tuned in. Good evening Bishop and all brethren of Christ. Amen. Ngai akũrathime mũno. Nice Hope na gwĩke maũndũ mega Mr. Mushiri. Julian ukoiga oh yes, Ngai akũrathime mũno.
twina mundu ugwitwo Pato Njoge, Ngai akurathime muno Pato Njoge. Twina mundu ugwitwo Lauren Njoki, Ngai akurathime, ukoiga yes Lord. Siku Njoroge ni ndakuona na Ngai agwike maundu mega, na Ngai akuhotanira muno, no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru riaku. Ngai amurathime muno. Acio ni aria turi nao haria mwena wa Facebook page ni yakwa. Twina mundu ugwitwo Seromithi wa Maitha High Church, wa Maitha ni agutugeithagia High Church at Bishop Githiri. I thank God for another week at the gift of life. Ni wega muno Seromithi wa Maitha, Ngai akurathime. Ona ni no ngatho ndiracokia ni tondu wa kiumia giki, tondu korwo ni andu aingi Githiri agire irima, mundu gwitwo Lauren Njoki agire irima, Sarete Jennifer agire irima, Abigail agire irima, Seromithi wa Maitha agire irima. Korwo ni saitani irorio, no ni tondu ni hinya wa Ngai turahitukana na gikuguo barabara-ini na gititumerie tungirinda-ini cia mbirira, no Ngai ni atuigite muoyo na Ngai witu agatuhotanira ni tondu wa maundu mothe na ni tondu wa maundu motugi thiini wa ritwa ria Jesu witu. Twina mundu ugwitwo Keti Wanji ni ndakuona. Ngai akurathime muno. Ikuruka ringi hau uguo aria Siku Njoroge ni ndakuona, Ngai akurathime. Susan Mukuhi, Catherine Waithira, Pascal Muthanga ni ndakuona, na Ngai amurathime muno. Esiwainaina ni ndakuona. Eric Mwangi uri kuria Doha Qatar ni ndakuona. Mary David ni ndakuona. Mary Keiro ni ndakuona. Betty Chebet ni ndakuona. Gracious Gift ni ndakuona. Esiwainaina ni aingi. Ngai amurathime muno. Masejao Ngai akurathime na gwike maundu mega motugi. Tareke tuingire mwena-ini wa YouTube hanini nigetha tumenye andu aria tukoretwo twi nao, na nigetha tuingire utungata-ini witu wa muthenya wa umuthi. No tungata witu wa muthenya wa umuthi turawerekeria ihoya ritu ria kuhoera family aria mamekire request ya mbere kuma o rucini ndarahuka ni kwa mucii kwa mundu gwitwo Catherine Waithira, ndimwitaga mam tondu maitu itu agitagwo Waithira. Uguo mundu wothe witagwo Waithira ni ndakuinyihiria muno tondu aigua ritwa Waithira ni ngenaga, ni tondu nirio riatumire nyone muhuro wa riua. Ngai akurathime muno na gwike wega. Uguo ni ndiramenya no mekwihariria mari kuria bururi wa USA, na ndiretikia Ngai ni aguteithia maundu mothe ni megucenjia. Kuma rucio ni turikoragwo tugikate na video call cia WhatsApp, namba ni mukuheo rucio rucini kana rucio rucio hwaini, na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na ni wega kuhingura andu maitho kuria urona iheo ihingiriirio mahe direction abagiririo andu makoima thutha, ni tondu Ngai witu no egwika maundu manene. Twina mundu ugwitwo ukuria, twina mundu ugwitwo Caroline Jerry Kafura ukoiga welcome Bishop. Mary Lobby, good evening people of God, welcome Bishop, I'm waiting to listen from our Father. Amen, amen, amen. Melirobi niwe gagwetera kuma kuri Ngai. Caroline Jerry Kafura ukoiga amen. Ngai akurathime muno. Jane Masharia ukoiga welcome Bishop. Ngai wa muoyo arogoco. Ndiramucokeria ngatho ni undu wa undu o wothe wikikite tondu gutiri undu umaga Ngai na thutha. Amen. Ngai akurathime muno Jane Masharia. Caroline Jerry Kafura ndakuona Dani kama mbegu ya avocado. Dani kama mbegu ya avocado. Ni wega ucio roige Ngai amurathime na mwike wega tondu roige kuo thiini muno ta mbegu ya avocado. Mundu gwitwo Elkmaina, praise God church, amen. Magdalene wa Ngoi, mwathani agocwo. Thank you Baba ni kuhe ihinda ringi ria kuigua kiugo giaku. Jane Masharia, amen. Magdalene wa Ngoi no kugoca. Favor blessed, karibu Bishop. Hwaini mwega, ni thengio kwi Ngai ni gutugomithania ringi tuigue kiugo giake githeru. Ngai akurathime. Favor blessed. Twina Deri Tumaina ukoiga we tuned. Masesiku na mwena-ini ucio ni mwena wa channel yakwa ya YouTube, na ndiretekia Ngai witu no egukuria channel no na ihenya inene riu na gikuihatha tuthio kahora uria Ngai witu egututeithia. Ngai witu ndahiuhaga na ndaceragirwo. Masesiku ukoiga good evening, welcome Bishop, I thank God for another week. Amen, amen. Ngai akurathime muno na to wiki tu to thiku ithano tu, ona Saturday rucini mwiharagiririe ni turikoragwo na mahoya ma uira wama uhoro wa uira wama thiini wa kigongona o giki, na ndiretekia Ngai witu ni egututeithia kuma Saturday kuma rucini thaa 10 nginya thinacara ya rucini ni ndirikoragwo ndikuo, na ndiriukira tukahoya na andu makaruta mauira, gukagia na uira uria Ngai ekite na tugakindira uira ucio no gakoragwo ni uira wama uria Ngai witu ahaririirie. Masesiku, good evening, welcome Bishop, I thank God for another week. Amen. Ngai akurathime muno Masesiku na witikire tugakorwo hamwe nawe muthenya wa Saturday rucini thaa 10. Uguo andu matigetikire gukoma. Lucy wa Ngari ukoiga present na
Ngai witũ akũrathime mũno Lucy Wangari. Praise God church and our bishop. Thank God for gift of life. Waiting word of God. Amen. Lucy Wangari Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugire. Rebecca wa Moira ukoiga praise Jesus bishop. Welcome. Ready to hear the word from above. Amen. Pastor Rebecca Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega tondũ tũragĩtindanĩtie wega kũrĩa Kawangware muthenya wa ira. Na njokeria andũ ngatho arĩa tũrarĩ nao Kawangware na arĩa tũkoretwo nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, tondũ ithuĩ nĩ twaremire hanini, tũtiahotire kũhinga biũ kanitha na tũtiahingire biũ, nĩ twahingire na tũtahingire nĩ tondũ no tũrakoragwo kuo na Ngai witũ no tũmenyereire na tũtiokire kũharacwo nĩ thigari. Ũguo nĩ wega Ngai ũcio wahithire thigari icio maitho, Ngai atũrĩa maririkanĩte na mekĩte wega. Susan Mwangi ukoiga watching from Saudi Arabia, na ngakena tondũ gũtirĩ mũndũ ũrwarĩte, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twagũtũngana Kawangware na tũkoragwo tũkĩingata mũrimũ ũcio wa COVID-19, na gũtirĩ mũndũ ũrwarĩte na gũtirĩ mũndũ ũkũrwarĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus gũtirĩ mũndũ ũgũkua na gũtirĩ mũndũ ũkũrwarĩra kuo. Ona we ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega kumbũra mehia. Hau nĩ twaremeire mũthamaki hanini, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Pires wa Kabuku ũkoiga wĩ tuned. Nderitu Maina Ngai akũrathime na gwĩke wega. Lisi Njagi ũkoiga wĩ tuned. Eric Njoroge ũkoiga praise God. Theophilus Kataro tuko tuned. Rebecca wa Moira ũkoiga amen amen. Pires wa Kabuku ũkoiga amen. Eric Maina amen. Solomon Martha Solomon Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Magdalene wangu nĩ ndakuona. Mĩrĩ wa Ngui, welcome bishop, praise the Lord. Dadi tuko pamoja sana na haha ndi kuma nginya tũrĩkie hamwe nĩguo tũrathimwo hamwe. God bless you so much. Nĩ wega mũno Mĩrĩ wa Ngui, nĩ wandĩka kamũraini ga kũnyũmĩrĩria atĩ ndũkuma hau. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na Sunday rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara wĩtĩkĩre tũkĩre hamwe tukorwo na kĩgongona kĩa ũira wa ma, na nigetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Saturday thaa 10 nginya thinacara, masawa macio tũkome magũthaitha na kũruta ũira ũrĩa Ngai atwĩkĩire, tondũ Ngai nĩ ahotanĩte. God's child ũkoiga good evening bishop and the Theophilus family. Twĩha God's child Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Hallelujah. Ngai arokinyanĩria that Saturday program. Amen amen. Ngai akũrathime mũno God's child nĩ ũndũ wa kũmĩhoera. Bata no kũmĩhoera tondũ thũ cia ũhoro wa mano nyingĩ. God's child ũkoiga hallelujah. Ngai arokinyanĩria that Saturday program. Lucy Gogo-inĩ locked. Ngai akũrathime. Grace Gĩcũrũ waiting to hear from God. Amen. Margaret Wangari ukoiga wow, that great bishop for Saturday. Amen. Ngai akũrathime mũno. No nĩ Saturday kuma thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũrĩkoragwo twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩhoera mĩciĩ na tũgakorwo tũkĩhoera maũndũ matiganĩte, maũndũ marĩa muohetwo namo nĩ ihinda rĩa kuohoka ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mĩrĩtere ukoiga amen. Magdalene wa Ngui ukoiga Ngai aheo goci tũgĩeterera ũira wa ma. Ĩni tweterere ũira wa ma, ũira ũtarĩ mũfake, ũira ũrĩa Ngai ekĩte, tondũ kwĩna maũndũ Ngai ekĩte. Gwĩkana twahoyagĩra haha mũthenya wa Friday getagwo, no nyende kũndirikania getagwo atĩa na karĩ ka mĩaka 6. Nĩ kũrĩ na ũira wa ma, ũira wonekete, ti mahoya tũrahoya pupu. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga tomahoya kaka joka nĩ njuku na rwĩmbo kuku mbugwĩro ikaga ũhoro wakinya hau mũmbi maitho mbe Ngai arute wĩra wake atire magiri akũrũ na ya ethĩ no haleluya tũrĩ thĩinĩ wake nake thĩinĩ ũcio witũ. Ĩni ũira wa ma ũtarĩ muongerere kĩndũ kuma Saturday thaa 10 nginya thinacara. Lucy Kimata ukoiga amen. Susi Su ukoiga amen. Caroline Maina ukoiga amen. Mĩrĩ wa Rũĩ ukoiga Dubai uko tuned. Ani wa Rutomo Mwathani Awoso bishop na Gojea kutoka kwa baba wetu wa biguni Naivasha tuned. Be blessed. Ani wa Rutomo Ngai akũrathime. Ani Rũgũrũ ukoiga praise God is good tuned. Amen. Ngai akũrathime mũno Ani Rũgũrũ. Joyce Mathia Ngai akũrathime. Be blessed tuned from Arizona. Ningetaka kuongea na wewe in camera. Amen. Ngai akũrathime mũno, nĩ tũraorganize na nĩ tũgũkorwo tũgĩka maũndũ macio mothe na gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo. Indo ciothe ndĩ nacio studio. Ũguo nĩ kĩama kĩa Ngai na no inyuĩ mũgũrĩte. Rĩrĩa watũma ciringi ciaku 10, rĩrĩa watũma
mbeca ciaku na pay bill number ikacokanĩrĩrio wega andũ a gũtinda ningĩ ũkiuga ndũrĩ na gĩkĩ ngagũra tũmacini tũu na Ngai witũ nĩekĩte wega. Military ũkoiga Eliana Muthoni, amen, etagwo Eliana Muthoni, Ngai nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa mwana ũcio, na ũcio nĩ ũira wa ma. Ngai amũrathime, na nĩ wega kũririkanaga Eliana Muthoni ahoirwo mũthenya wa Friday nĩ Bishop John Gĩthirĩ ena daimono cia mwana wa mĩaka 6 na Ngai akĩmuohora. Ona ũmũthĩ ndĩrahoya na mũndũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA ũrombokete mũtwe family ĩno ya mũtumia ũyũ, na Saitani akĩendaga na atekwenda andũrũ gĩcũki, ndĩretĩkia wĩ harĩ ũrĩ kana korwo wĩ wĩra na family yaku wĩho, ndũgamĩte ithenya-inĩ na ngagwĩtĩkĩria kwĩna Ngai ũrahonia mũtwe ũcio. Ataki icio cia daimono nĩ ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndũkanetigĩre Saitani tondũ ndarĩ hinya. Saitani ahana gĩcikia kuru gĩkĩ kĩigagwo mũgũnda gĩakĩmakia thia kĩonaga ĩgathiĩ ĩgĩciria nĩ mwene mũgũnda ũrarĩra mboco itikarĩo. Ndũkamakio nĩ scarecrow na ndũkamakio tondũ gĩkoragwo gĩakĩtwo wega, no mũnyaka wa scarecrow kana mũtino gĩkĩragwo matangari na marebe gĩtindaga gĩkĩnegena. Ũguo Saitani ahana gĩscarecrow kĩu, na nĩ wega angĩkorwo Eliana Muthoni na andũ angĩ aingĩ arĩa twahoyagĩra nao mũthenya wa Saturday Ngai nĩekĩte. Rĩu mũthĩ ndĩrenda tũrũgame na mũndũ ũgwĩtwo andũrũ gĩcũki, tũmenye kana Ngai ũcio nĩwe kana tiwe. Akorwo nĩ Bali tũcitungate, akorwo nĩ Jehova njire tũmũtungate, tondũ mũtwe wa gĩcũki nĩ ũkũma kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũciĩ ũyũ maũndũ marĩa ũgereire nĩ megũkinya mũthia, Saitani akĩendaga na atekwenda, na kũngĩkinyanĩra marogetwo nĩ atata wao, nĩ acũcũ wao, nĩ aguka wao, gũtiramakania. Ũrogi waku nĩ wakinya mũthia. Jahu arũgamire akĩra Jezebel, o maraya wa nyũkwa wothe na ũrogi wake nĩ ngũnina. Ũguo naniĩ nĩ ngũharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano marĩa Ngai anjĩtĩkĩrĩtie haraganĩrie andũ ake, na andũ arĩa mohetwo marĩ bũrũri wa USA na mabũrũri ma nanja marĩa matũrigicĩirie magatũra kũu ta marĩ ngombo. Mũtigũkorwo mwĩ ngombo rĩngĩ, mũgũkorwo mũrĩ andũ ohore na andũ marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na indo cianyu iria ciũrĩte kuo Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo na iria ciũrĩire bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ angĩ mararuta mawĩra ngamaka ta wĩho, na nĩ tũrĩ gwetaga andũ acio life. Pastor watũmĩirwo mbeca akĩre mũndũ nyũmba haha Kĩmbo Gĩthũrai Kimbo na kũrĩa kũngĩ, agĩaka nyũmba yake ĩkĩrĩka, no ya mũmũtũmĩri mbeca ona ndĩrĩ yoima thĩ kothi ya gatatũ. Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria nĩ kũrĩ na ũndũ we gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo cianyu itikũhurunjũka hĩndĩ ĩngĩ, thigino yanyu ndĩkũhurunjũka hĩndĩ ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, tondũ nĩ ndona inyuothe tũrĩ kuo, arĩa tũkoragwo nao na arĩa angĩ mekuongerereka. Nyita mũgeni ũcio ũkũka ũgeni, no mwĩre karibu sana, nĩgetha twambe tũingĩre ihoa-inĩ nake Mr. Jenga atũmakĩre harĩa twakinyia ndũmĩrĩri icio, nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere na icio ingĩ. Na tũtanaingĩra ndũmĩrĩri-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngwendaga twĩtĩkanĩrie hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo igũrũ rĩa mũtumia ũgwĩtwo Catherine Waithĩra arĩ bũrũri wa USA. Tũririkane family yake, na mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ mami witũ ngwendaga tũrũgame na your son ũgwĩtwo andũrũ gĩcũki, na tondũ nĩ ũndokeire rũcinĩ tene wanjĩra na itanekwo ũndũ na itanoimagara, nyambe ndirikane ũndũ ũyũ na ndirikane nyũmba yaku gwathĩka nĩ igai, tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩ mwĩte, tiga nĩwe Ngai ndangĩnjĩta. Ũguo Ngai anjĩtĩte nĩ tondũ waku, na tũrĩhoyaga na family ĩmwe tũgacokanĩria mũthenya wa ũira ũgakoragwo nĩ mũthenya wa Saturday, na tũgakindĩra mahona tũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ahotanĩte kiumia kĩu Saturday rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara ya rũcinĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitĩrĩre family ĩno, na tondũ ndĩretĩkia nĩ marayĩndorera marĩ bũrũri wa USA, na ndĩretĩkia mũrĩ hamwe as a family ũrĩa tũkĩrĩkanĩire na ũrĩa ndĩmwĩrire na nĩ mwathĩkire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngetĩkia andũrũ gĩcũki nĩwe tũrahoera, na atũrĩte na ngũbia mũtwe, na mami wao aronirie mũcerere. Mũtumia wake nake nĩ mũtumia mwega, nĩ atumia arĩa manyitagĩrĩra athuri, na arakĩhe mamu wao rũgano rũu, na rĩu rũgano rũu ndikwenda kũrũtenderia mũno, no nĩ ndĩretĩkia kwĩ Ngai ũkuohora andũrũ
gicuki na ndĩrenda tũhoe na tũnyitanĩre hamwe na wandĩke ndeti ũmũthĩ na ithaa rĩa ũmũthĩ tũkĩingĩra mũhano tondũ wa gicuki tũrore kana Ngai witũ nĩekaga akorwo nĩ Baali tũcitungate na akorwo nĩ Jehova Jireh tũmũtungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nigetha tũingĩrie mahoya-inĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ndiretĩkia kana rũrĩa Njengo harĩrĩirie nigetha tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa family ĩno na nigetha twĩtĩkanĩrie hamwe na kanitha ũyũ wa Ngai atĩ Andrew Gicuki nĩekũruta ngũbia mũtwe. Angĩkorwo nĩ Eliana Muthoni Ngai aririkanĩte na no egũthiĩ na mbere na kũmũririkana na family ĩngĩ twahoyagĩra mũthenya wa Friday na nĩ tũkĩhoire andũ aingĩ Ngai witũ andeithie na nyonekanĩre gũtikũmakania na tũtigwĩtigĩra Saitani nĩ wĩra wa Ngai tũkũruta rĩu kwĩ mũthenya ũtanatuka. Karibuni nigetha tũhoere Andrew Gicuki thutha wa rwĩmbo rũrũ. Kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ mĩhĩrĩga 12 gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Tũrahoya nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Andrew Gicuki na mũtumia wake etagwo Bethi Mwĩhaki na mwana wao etagwo Mathias wa Kiria. Twĩtĩkie hamwe Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai mũthamaki wa thamaki we ũtoranagia gũkũ thĩ guothe na ũgatorania matu-inĩ. Mĩtũndũ ĩrĩa ĩrahũrirwo ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe ũguo tũrĩ ahonu. Ndiretĩkia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wĩ Ngai na gwĩtĩkia o ũguo tu atĩ we wĩ Ngai nĩ ũkaheana muoyo wa tene na tene. Gwĩtĩkia o ũguo wiki atĩ we wĩ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ ũrũaga mbara nyingĩ na ũgatorania,
niwikaga maundu ma kugegania maria thinu etangihota gwitiria na etangihota gutaukwo nimo. Ni thengio ni tondu wa guthura na kunyamura. Ndwarorire wonje kana mawathe makwa, no wathurire tu o ndirio nda ya maitu no undu wa kunyenda. Iheo ciakuo na ingirona ciitithiraga, wira wakuo no ngegeria kugariuranio ndugariurikanaga. No ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu wa ugi no menyo uria uhete. Reke itikana tuike cia gucambithia ritwa riaku, no reke ituike cia kugocithia ritwa riaku. Andu aya ni maiguite kiugo giaku, ni maiguite mugambo waku, ni mahunjiirio na ni matariirio. No ni kuri undu ndirenda wike utigithukanite na maundu maria mangi. Kuohora andu aya minyororo-ini ya nduma, kuohora andu aya minyororo-ini ya mathina, kuohora andu aya minyororo-ini ya indo ciao kuhurunjuka, kuohora andu aya minyororo-ini ya mirimu, kuohora andu aya mathina-ini ma mithemba yothe. Na tondu witagwo Ngai niwe nderekereria moko-ini maku, ngikwira ni thengio ni tondu wa mucii uyu wa Catherine Waithira. Ngikwira ni tondu Ngai kigongona kiama ni requestire na hoya, na ni ndetikira na twaria na twaiguanira, netikira tukorwo tukimuhoera on air ni tondu ni aiguite na ni onete ngumo yaku. Reke ngumo no goci gucokerere wigiti-ini giaku na giothingu giotheru kiria uikarire giti gitahanaine na ite cia thamaki athi. Wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Ndagika-ini no na ithaa riri muthamaki wa thamaki ndi thiini wa mucii wa Catherine Waithira. Ngai kigongona kiama nyitithanitie ciana ciake Jacqueline Wangui, nganyitithania Faith Wanjiru, nganyitithania mwana wake wa keri Eutychus Mwangi na mutumia wake Agnes Nyambura, mwana wao Ethani Wakiria na Stephen Njoroge. Nganeana nginya third born yake Amos Njihia na mutumia wake Caroline Njoki na mwana wao Talitha Waithira na Talisha Wanjiku. Last born yao neo ndugamite nayo haha kigongona-ini giki, ngimuririkana na njira ya mwanya uyu witwo Andrew Gicuki, me hamwe na mutumia wake Bethi Mwihaki uria ukuite murigo murito wa Andrew Gicuki na mwana wao Mathias Wakiria. Ndamagweta kigongona-ini nigetha njonorithie ndaimono, ndamagweta kigongona-ini nigetha njonorithie Saitani, ndamagweta kigongona-ini nigetha njonorithie ugonoraguri, ndamagweta kigongona-ini nigetha njonorithie uhoi wothe wa mihianano, ndamagwetera kigongona-ini giki nigetha njonorithie wira wothe Saitani anarutira family ino. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku no tugi waku, ndamaneana moko-ini maku ngetikia we niwe Ngai, na ngiariria mutu uyu wa Andrew Gicuki ngiwigirira moko makwa ndimambararitie na iguru, ngetikia mutu uyu ni woma na ni wahona. Ndaruturura ndaimono cia ironda ici, ndaruturura ndaimono iria cie thiini wa mutu uyu, ngetikia hinya wa Ngai witu uri iguru riakwa na Roho Mutheru wa Ngai ari iguru riakwa, nigetha aria mohetwo ndimere ni mohorwo, aria maranyaririka ndimere ni manyamaruritwo, aria mohetwo korokoro-ini ndimere ni mahinguriirwo. Uguo Andrew Gicuki ahingiirwo murimu-ini uyu, ndoiga ni ahinguriirwo ndagika-ini no na ithaa riri. Ndagoca Ngai wa iguru, Ngai mutura muoyo, ngetikia family no mwathani nihokekete negeka maundu maingi maria twaritie na turikanire. Ni momorete magongona maritu, nihandite magongona maritu. We Ngai wa Isiraeli, we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi, magongona maria mamukagirwo ni athinjiri Ngai aria thurite no kamura mahinda mama marigiririo, ni magereire moko-ini makwa ta muthinjiri Ngai uria witikiretie muhiriga wa Ifraimu. Ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia matu-ini, we kigongona gia uthingu na utheru, we kigongona kia matu-ini, kigongona kiria gitacenjagia, kigongona kiria kiohoraga,
kigongona kiria kihonanagia ndambararia moko makwa na iguru ngiambararia andu rugicoki ngitekia mucii uyu wa gicoki ni ukurugama ngiregana na magongona mothe meruo wanarutirwo ngiregana na mahinya manerekerio na kuriwe uria wothe mambagiriria gutiri undu hingaga no kuma ndagika-ini ino na ithaa riri ndaria kirathimo muthamaki wa thamaki iguru ria family ino na ndetekia we Ngai wao ndetekia we Ngai mwihokeku we Ngai ukwigocithia we Ngai ukwionania gutiramakania kiria matete gutiramakania kiria kihurunjukite na moko maya mambararitie na iguru maturitie maru nyumba yao ya na thiinie kana nyumba yao ya metha-ini we Ngai kigongona gĩa thingu na theru ndatheria moko maya na ndoiga matikuhunithia ringi moko maya matikuhurunja ringi maya moko ni marathime na kungikinya mohetwo ni maroho maitura riria mari bururi-ini wa USA ndaimona iria ciathanaga itura riu thikiririai aya ni ndamohora aya ni ndamarathima ndeithĩtio nĩ kiugo kia Ngai mũtũra muoyo ndeithĩtio nĩ hinya na ũhotani wa Ngai witũ ndeithĩtio nĩ kiugo kia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania njũĩ kwĩ Ngai wohoranaga njũĩ kwĩ Ngai ũteithanagia njũĩ kwĩ Ngai wĩkĩranaga hinya njũĩ kwĩ Ngai ũrĩhanaga njũĩ kwĩ Ngai ũhonanagia na nĩwe ndathĩrĩria bamĩrĩ ĩno Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ ĩkondo nĩgetha wĩgocithie ndathĩrĩria wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ aya ndathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩyo tũrũgamĩte nayo mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ na nĩtũkwenda kũigua ũira mwerũ kuma kũrĩ Catherine Waithera na nyũmba yake nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. We mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma we mwagĩrĩru Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩgongona kĩrĩa ndĩĩte no ti gĩa gũkũ mũhuro wa riũa nĩ kĩa matu-inĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩa ũthingu na ũtheru Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gĩtĩ gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtiria riri wakĩo ona athuri arĩa 28 na ciũmbe inya iria imuona araika matu-inĩ mainamagĩrĩra marutĩte thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi makoiga hosana o igũrũ mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndanyitithania wĩra ũrĩa ndĩraruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na thirikari yothe ya matu-inĩ ngĩhoya bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ igũrũ rĩrĩ rĩa Ngai mũtũra muoyo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndahitha bamĩrĩ ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndamarinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono ndamatigithũkania na njemo ciothe cia Saitani ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na warĩa maikĩtie maroho maya mũciĩ ũyũ ringũriai maitho manu mwĩrorere ũrĩa Ngai arathimaga andũ mwĩrorere ũrĩa Ngai ambararagia andũ muone ũrĩa Ngai witũ ahonanagia nĩtũkũina rwĩmbo igũrũ rĩa andũ rũgĩcũkĩ tukiuga Ngai nĩ mũhotani tukiuga Ngai witũ nĩ mũtheru tukiuga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tukiuga Ngai witũ nĩ mũiguatha tukiuga Ngai witũ nĩ arĩ hinya tukiuga Ngai witũ nĩ ahonanagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai ndeiga moko-inĩ maku Mwathani ngĩhitha arĩa tũnyitithanĩtie ihoya rĩrĩ nao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩregana na ataki ciothe cia ndaimono na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mangĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church na kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV online Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtirĩ maroho megũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũciĩ twaũneana moko-inĩ maku Ngai twĩtĩkĩtie nĩ wa wohora twĩtĩkĩtie nĩ weka ũndũ mwerũ twĩtĩkĩtie hinya waku nĩ wonekana kũrĩa marĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ
nyumba ĩno yothe na mũciĩ wothe ndaũrigiceria na thakame ya Jesu Kristo, na ndetie araika kũmarangagira na gũtwaranaga nao na kũmaikaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bũrũri wa USA nĩ kũrĩ andũ aingĩ matunyĩtwo indo ciao makahenio nĩ megwakĩrwo manyũmba na mapuroti. Arĩa mararĩrĩra matũ-inĩ makwa Mwathani, na arĩa marĩ na ruo rũnene Ngai, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matwarĩtie nao, nĩ ndĩretĩkia ihinda nĩ rĩgũkinya na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũgamĩte na ibuku rĩa Joeli 2, tondũ indo ici nĩ ikĩrĩtwo nĩ ndahi iria itigĩtio Mwathani cinengerane moko-inĩ mao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũkwĩhokeka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra ũndeithie na ũndũĩrĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo ndamũthaitha mũkirĩrĩrie nĩ tondũ nĩ wega gũkirĩrĩria thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, in the mighty name of Jesus. Nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkĩona thĩinĩ wa Jeremia 11. Humbũragia Jeremia 11. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na nĩndĩretĩkia nĩ woiganĩra ameni hamwe naniĩ tũnyitanĩire ihoya rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Andrew,
na tugetikia family iyo ni ndathime na ni njohore thiini wa ritwa ria Jesu. Twanengerana Jacqueline Wangui moko-ini maku Ngai, Catherine Waithira, Faith Wanjiru, Eutychus Mwangi, Agnes Nyabura, Ethan Wakilia, Stephen Njoroge, Amos Ijehia, Caroline Njoki, Talitha Waithira, Talisa Wanjiku, Andrew Gicuki, Bethi Mwihaki na Mathias Wakiria. Othe ndamaneana moko-ini maku Ngai, na ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na mambĩrĩrie ũtũũro mwerũ, mahũthĩrie mũikarĩra na mũtũũrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũmĩrĩri itũ ya kiumia gĩkĩ nĩ mũtĩ ũyũ ndũkũma. Mũtĩ ũyũ ndũkũma. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tondũ mũtĩ ũyũ wanenda kũnũhwo nĩ andũ aingĩ. Mũtĩ ũyũ wanenda gũthũkio nĩ andũ aingĩ. Nĩ mũtĩ wĩng'ang'ĩtie wĩ wiki, wĩna matunda, wĩna kĩro, no kiugo kĩa Ngai kiugaga ngwa ĩngĩũka, ngwa ĩngĩũka ĩhũre mũtĩ ũcio, ũitaga mathangũ, ũgaita kĩro, ũgaita matunda na mahũa magakahũka. No ngwa iria igũka citikũreka mũtĩ ũyũ ũme, citikũreka matunda maya maitĩke, citikũreka hwang'e ici ikahũke, na iria igũkahũka nĩ igũthundũka rĩngĩ tondũ ti thiru mĩri-inĩ. Mĩri ya tĩri, mĩri ĩrĩa ĩ tĩri-inĩ no ĩragucia maĩ, no ĩragucia irio, ũguo mũtĩ ũyũ ndũkũma. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega, na ndĩretĩkia akorwo twĩ hamwe nawe uge amen na wĩtĩkĩre we wĩ mũtĩ na ndũkũma. Ũguo Saitani arenda ũme, ndũkũma. Ũguo andũ anyu mangĩenda ũme, ndũkũma. Ũguo andũ anyu mangĩenda ũthire, ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama ithenya-inĩ rĩaku na njuge ndũkũma. Ũguo mũndũ wĩna ũrogi wake aikie rũĩ tondũ ndwĩkua na ndwĩthira, ũgakua nĩ ũkũrũ wakinyia matukũ ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ kũrĩ na watho ũrĩa tũkũrũmĩrĩra, na kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, na ndoiga mũtĩ ũyũ ndũkũma. Na nĩ nyandĩkĩrwo hau kana andũ nĩ maranyita tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mangĩũrio Rebeka, we Rebeka wa Mũira, Pastor Rebeka nĩ ndĩrakuona ũkiuga ameni, na Margaret Wanjiru na Anisia Njerũ na Mary Wangui na Amos Kamore, Margaret Kirowesh. Andũ aingĩ mangĩũrio Margaret Kirowesh, ona arĩa magũkuhĩrĩirie mũno mangĩenda ũme ũthiage kũinamĩrĩra wabici kwao ũmahoe gĩa kũrĩa, ndũgũthiĩ na ndigũthiĩ. Ngũinamĩrĩra mwene mĩgate, mwene matunda, mwene thĩ, mwene igũrũ, nĩwe ũkũharũrũkia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku. Ũguo mũtĩ ũyũ ndũkũma, mũtĩ ũyũ wa YouTube ndũkũma, mũtĩ ũyũ wa Facebook ndũkũma. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa honge ici ona ngwa cioka ndwĩcigua na citikwenyenyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Toguo Waithira anahatĩrĩrĩka na family yake, na toguo mũndũ ũgwĩtwo Andrew Gicuki anakorwo arwarĩte mũtwe, ũkaromboka irondo na ndũrahona, na wageria gũthondekwo na ndawa irĩkũ, na ũkĩmenyeria cio nĩkuo kwĩna mandagĩtarĩ marĩa mohĩgĩrĩire mũno. Ũguo mũtĩ ũcio ũrenda kũũmio ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hinya no torania ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai na ũrĩa nengereirio ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho, ihinda rĩrĩa ngwĩtĩkĩrio nĩ ngũgiria mĩtĩ ĩno yũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtũmi kĩa Jesu arume mũkũyũ nĩ tondũ ihinda rĩa gũciara rĩa mũkũyũ rĩarĩ ikinyu, no agĩthiĩ hwe mũhũtu akĩaga gĩa kũrĩa ho, hagĩkorwo hatirĩ matunda, akĩruma mũkũyũ, mũkũyũ ũkĩũma. Ũyũ ti mũkũyũ ũrĩa warumirwo nĩ Jesu Kristo, nĩ kwaga maciaro. We nĩ ũkũgĩa na maciaro kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku. Ũguo ndũkwaga maciaro, ndũkũma
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Margaret Kimata ndikũma atĩ roiga Lucy Kimata roiga ndĩ mũtĩ na ndikũma mean ndinamenya kana nĩ kũnyita tananyita atarĩrio hau ũguo aroiga ndiũ kana roria means ya ndikũma nĩ kuga atĩa. Ndikũma sitakauka, sitakubali kukauka. Mwathani arogocwo tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũmia ũme biũ, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũng'ũria makũng'ũrie biũ, no ndũgetĩkĩre kũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na arĩa mũriganĩtie magũtarĩrie hau nĩ tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya na nĩ maramenya nĩ atĩa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11 nĩho tũgũkorwo tũgĩthoma, na nĩho Ngai anjĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na nĩ tũgũthiathia nĩgetha tũkinyĩre harĩa riboti wĩrĩ harĩa ikinyaga climax, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, mũcoke mũhe andũ a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũhoro wamo. Ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩrĩra kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia, na Jeremia agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno arĩ o mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrĩa ndĩ na mwĩrĩ na thakame, arĩ o mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ta ũrĩa wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia yumĩte harĩ Ngai mũtũũra muoyo, na akĩĩrwo athikĩrĩrie wega na igue, na akĩĩrwo athikĩrĩrie wega na arũthĩrĩrie wega na igue, na thũ ciaku ciigue na thũ ciakwa ciigue, arata maigue na arĩa tũciaranĩirwo nao maigue, arata arĩa twendaine na arĩa tũtendaine maigue na mathikĩrĩrie, arĩa mwendaine nao taguo maigue na mathikĩrĩrie, tondũ ũhoro ũyũ ũrario kuma kanua-inĩ ka Jeremia ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Jeremia ũyũ nĩ akuire na ndatũũraga, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ kiugo gĩkĩ ti gĩkuũ, na nĩkĩo tũrathoma hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jeremia nĩ akuire no roho wa kiugo agĩtũtigĩra, na nĩguo tũrarũmĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, thikĩrĩria mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, mũcoke mũhe andũ a Juda. Andũ a Juda thikĩrĩriai. Juda itũ mũthenya wa ũmũthĩ, Juda itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie na bũrũri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Jerusalemu itũ nĩ kĩhumo gitũ, ona iwe thikĩrĩrie wega na ĩigue atĩ nĩ kũrĩ na mũgambo ũrekereirio nĩ Ngai kuma kanua-inĩ ka Jeremia, na Jeremia akerwo arie mohoro na thikĩrĩrie ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, nĩgetha ũhe andũ a Juda, nĩgetha he andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũhoro wamo. Maũndũ maya mana kũgĩtĩra hinya ũkamaigua no ũkaga kũmataũkwo, no Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa hoyaga na ngaria ũhoro wake nĩ ekũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩgetha ũhingũke maitho na wone ũrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩtariĩ na ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha ũhote gũkinyũkia ikinya rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, o nginya ũbuĩrie biũ thũ ikwĩroreire, ũthiĩte thũ ikwĩroreire na moige nĩ athiĩ. Mwathani arogocwo mũno, moige ũcio nĩ athiĩ. No ũgũthiĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, nĩ tondũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ na kũmenya kwĩ Ngai wĩ muoyo, Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thikĩrĩriai mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, wathikĩrĩria waigua he andũ arĩa makũrigicĩirie Juda, he andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũhoro wamo, ũmere ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli aroiga hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ wataũkwo, ũrĩa ũtekũnyitĩte ndikũma nĩ kuga atĩa, ti ndikuma, ndikũma. Mwathani arogocwo. Usikubali kukauka. Juu watu wengi wanaweza furahia wakati umekaukiwa na wakati umekauka. Wakati umefika tunene neno la Bwana vile ilivyo, na juga ndũkũma na ndikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mere ũũ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ maũndũ maigana ũhingagia ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ? Nĩ maũndũ maigana ũtahingagia ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ? Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa Jehova Jire. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, atĩ thiĩ wĩre andũ acio a Jerusalemu, ona wĩre andũ acio a Isiraeli, ona wĩre andũ acio a Juda, nĩ kũrĩ na kĩrumi gĩkũmagwata nĩ ũndũ matiguaga ũhoro ũyũ na matihingagia ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Hingia ũrĩa Ngai athanĩte, hingia ũrĩa Ngai arenda, hingia ũrĩa Ngai witũ erirĩirio hingie, nĩgetha ũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ndũmĩrĩri nĩ atĩ ndikũma, ona Saitani aharĩrĩria nyume na njitange kĩro gĩkĩ, niĩ ndikũma, nĩ ndarega na ndaregera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndoiga ndikũma, ndigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarega, we ndũgũkua na ndũkũma, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na gũtiramakania mĩeri ĩrĩa yarĩtio, gũtiramakania moko marĩa manyitanĩte. Nĩ kũrĩ na guoko kwĩ hinya gũkĩrĩte moko ma diviners, nĩ kũrĩ na moko me hinya makĩrĩte moko ma andũ athĩ, no nĩ kũrĩ guoko kwĩho gũkũgiria ũme, tondũ nĩ warega kũma na nĩ waga roho wa guoya na nĩ watuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ndũkũma. Gũtiramakania baba wanyu akwendagĩra atĩa, mami wanyu akwendagĩra atĩa, tata wanyu akwendagĩra atĩa, andũ a itũũra makwendagĩra atĩa, your sister in law akwendagĩra atĩa, ona mangĩthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, ndikũma niĩ nawe ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũgũkua, ndũgũthiĩ kaburi-inĩ ũtahingĩtie ũrĩa igũrũ rĩrenda ũhingie, ũtakinyĩtie ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda ũkinyie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũiguaga tha, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya matikũma, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa manahatĩrĩrio nĩ marũni na mathirĩ, arĩa mahatĩrĩrio nĩ ndaimono cia matũũra marĩa maikaraga, mũtikũma na mũtigũkua. Ngai witũ nĩ egũtũma mũtũũre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndikũma, no ndona no mũrandĩka ndũmĩrĩri, ndũgetĩkĩre kũma. Yes, I won't wither or die, me and my family. Amen. Margaret Wangari, nĩ ngũriga gũkũma gwĩtagwo atĩa na gĩthũngũ, tondũ hereba itakinyĩte, no Ngai no mwĩhokeku, na rĩu no wandirikania. Ngai akũrathime. I won't wither or die, me and my family, in the mighty name of Jesus. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ga gatatũ njokere, mere ũũ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Tigaga kwĩona ta wĩ mũũgĩ, tigaga gwĩtua kĩmenyi, tigaga gwĩtua ũrĩa ũtarĩ. Rũgama na magũrũ maku wĩre Ngai ndeithia, ndikũma, no ũndarie nĩguo ndarie, ũhana nĩguo hana. Na andũ arĩa me mwena ũrĩa mangĩenda ngorwo nyinamĩtie kĩande, no ndikũinamia. Andũ arĩa me mwena ũrĩa mangĩenda ngorwo hocereire ngĩthiĩ kũmainamĩrĩra kũhoya gĩa kũrĩa, no ndikũhocerera, ndandĩ gũcoka mũgongo, tondũ nĩ ngwathĩkĩra mũgambo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa me mwena ũrĩa mangĩenda ngorwo ngĩthua ndorete na kũrĩo ngĩkomba gacukari ka ngirathi, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ aragarũrania maũndũ. Na ndikũma, nawe ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩ ũndũ ngwenda gũkũririkania na ngwĩre, magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩaku kuma kĩhumo-inĩ gĩaku nĩ arĩa mũwaine nao
nĩ arĩa mũrĩ ũrata nao, nĩ arĩa mwanaciaranĩrwo nao, makĩenda gũkũhukia, ndwehuka na ndwĩkũma na ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ihinda rĩu rĩa andũ kumagara mathiĩ makahunjie ngumo ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩrogocwo mũno. Ke twĩkĩrwo rwĩmbo Paulo mĩrĩirwo nĩ Mwathani na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No meditate kiugo kĩu wega nĩgetha andũ nyone nĩ manyita wega ũhoro wa ndikũma kana hihi nĩ mara understand, nĩgetha andũ mamenye kũma nĩ gwĩka atĩa. Saitani angĩũrio angĩenda ũkorwo umĩte no ndũkũma na ndikũma. Amen. Na utheri mũnene na mũgambo na gĩkuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Thank you. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩndona ndũmĩrĩri harĩa ya mĩrĩkĩirwo, gũtirĩ mũndũ wakwa ona ũmwe kũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Amen. Sikũ Njoroge, me and my family nĩ wega kũ declare will not wither in the mighty name of Jesus. Nelson Ndugĩre Maina atwenderi maũru mahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩma ndũkũma hamwe na nyũmba yaku. Nĩndĩrakena nĩ andũ a mara declare atĩ niĩ John Gĩthire wa Nding'ũri ndikũma niĩ na nyũmba yakwa. Ona wewe gweteretwo na ngenagio mũno nĩ Paulo, tondũ Paulo oigire na kono ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Atwenderi maũru mahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nelson Ndugire Maina, mudogo eto Nancy Kongo, me and my family hatutakauka. Amen. Kaya murathime muno na mweke maundu mega. Selmi wa maitha ni ndakuona roiga watajaribu kutukausha na kutuangamisha, lakini hawataweza. Amen. Maria Diso, mimi na jamii eni oguo roiga ni kuo kai to murathime ni kuingira iraingira muno ngako itarikitie guthoma thiini wa ritwa ria Jesu na mwike maundu mega muno. Esther Isaac gutura hana muti uria we hakuhi na ruwe di koma gutura de mururu in Jesus name do koma na turetikaniria kigongona-ini kia Ngai. Ni wanendwo ume biacara-ini ciaku, ni wanendwo ume muciĩ-ini waku, ni wanendwo ume mawĩra-ini maku na mugunda-ini waku, na wahanda ndũrĩ kĩndũ umaga rĩu nĩ ũriumaga tondũ ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ketiwaji thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, niĩ na family yakwa yothe tutikũma na tutikũhuka. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ngoiga amen nene. Alice Wambui ukoiga hallelujah ta ikũrũka hau kĩanda hanini. Ajineta bro ukoiga hallelujah tumunini wa fan page yakwa Facebook. Grace Kamau ukoiga amen. Mary Keiro nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo. Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku, nĩ gĩthundũku biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ mwĩke maũndũ mega, mũtikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. David Gatei ukoiga ndikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndona nĩ mũnyitire ndũmĩrĩri itũ ya kiumia gĩkĩ ĩrĩa Ngai witũ arekereirie rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, na Ngai ahũthie rũrĩmĩ rũrũ rũiguĩke na rũiguo thĩ ĩno yothe. Saitani akĩendaga na atekwenda. Margaret Ng'ani ukoiga amen na ndũkũma. Mary Keiro ndũkũma ukoiga amen. Susan Mũirũrĩ tekenyana Susan Mũirũrĩ ũrĩa aroiga kana twĩ hamwe muno. Susan Mũirũrĩ roiga amen kũrwo twĩkaguo ndũkũma. Lois Margaret Ng'ani glory to God Almighty. Lois Ndirango nĩ ndakuona. Favored Case Bororagwe ndikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkũma na ndũkũma. Kesia Karanja ndikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkũma ona niĩ nĩ ndarega ũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pascaline Muthanga ndigwĩtĩkĩra kũma hamwe na family yakwa ndwetĩkĩre. Ngai amũrathime mũno na mwĩkĩrathimo harĩ niĩ na nĩ mũngenagia mũno, na nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio Ngai witũ amũtware haraihu na mwĩke maũndũ mega. Twĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Isaac ndingĩtĩkĩra kũma ngũtũra ndĩna riri ũyũ gũtũra wĩna riri wa Ngai ona ũtehakĩte maguta nginya marĩ miss makoragia kawatha karire atĩa nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkĩra kũma. Ndũgetĩkĩre kũma tondũ andũ aingĩ no makũmie, andũ aingĩ no makũhukithie no ndũkũhuka na ndũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ arathime na tũtikũma. Niĩ na family yakwa Grace Kamau nĩguo aroiga. Susan Mũirũrĩ ũkoiga amen. Etiwaji ukoiga amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ manene. Tarĩki tũcoke mwena-inĩ wa Facebook wa YouTube nĩgetha tũrore kana andũ nĩ maretĩkĩra kwaga kũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Eni Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega harĩa tũgũkinyĩtie, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ nyingĩ. Ngai amũrathime mũno. Tũkwambĩrĩria ha Mr. Jenga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Favors is blessed. Mũtĩ ũyũ ndũkũma. Hallelujah. Ndũkũma. Favors is blessed. Susi Su, my vision will not dry. Amen. Amen. Tondũ nĩ wagĩa na revelation nyingĩ Susi Su. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũhukia kĩoneki gĩaku. Andũ arĩa mendaga kũhukia kĩoneki gĩakwa gĩtikũhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mendaga kũhukia kĩoneki gĩaku gĩtikũhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Masesiko ukoiga amen. Niĩ ndĩ mũtĩ na ndikũma. Amen. Ngai akũrathime mũno. Miriam Mwangi, I will not dry up in Jesus mighty name. Nĩguo Miriam Mwangi. Dorcas Ng'ang'a, I'm that tree, I will not dry. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. Jeni Muthoni sitanyauka. Kĩu nĩ Gĩthweri. Njeka kĩu Gĩthweri nĩ kĩega. Ni Kiswahili sanifu. Sitanyauka. Sitanyauka. Hiyo ni Kiswahili sanifu dadangu. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Uwepo wa Bwana na uwepo wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Neema na utukufu wa Bwana iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Jasmine Mugi ukoiga Jeremia gapi please. Twe Jeremia 11. Jasmine Mugi na ndukaigwe wina thina. Favors blessed ni acoketie Jeremia 11. Margaret Wangari Ngai amũrathime mũno tũtikũma. Lucy Kimata nilikuwa nasema amen. Ukuga amen. Nĩrĩo tigire rĩu ndarigwo ũrenda kuga atĩ mwarĩ wa ithe witũ ndarigwo atĩ na ndanoni wega nĩ tondũ wa gũkĩnũnga. Ngai akũrathime.
na niguguthekerera hani tondu niwe gutigite ndugacoke gutiga tondu thomaga uria kiandikitwo. Jasmine Mwowi ukoiga asanteni sana, barikiwe. Amen. Ngai akurathime muno. Pilis Kafuko, Ngai akurathime. Military Jeremia 11 Susisu, amen. Margaret Wangari ukoiga amen. Military Ngai akurathime. Grace Muraya, Ngai hiyo menyo wa uri uroiga, amen. Ni wega Ngai akuhe menyo na akuhe tauku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ni ihoya riega, amen, amen. God's child ukoiga in Jesus name. Mary Kariuki, amen, amen, amen. Mary Lobby, I will not lie up in Jesus name, amen. Mary Terry ukoiga amen, amen. God's child ukoiga amen. Jasmine Mwowi, amen. Ni di koma na di gukua in Jesus name, amen. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩkĩrega. Jane Masari ukoiga di gukua. Pilis Kafuko ukoiga ndũkoma, Ngai akũrathime. Rebecca wa Mũiro ukoiga amen. Regina Kimaru, di koma in Jesus mighty name, amen and amen. Blessed Lady ukoiga amen, amen. Mary Waru ukoiga amen. Na no turetekia oira wa ndũkoma kwambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno twambĩrĩria kũgweta maũndũ maku nĩ mekwambĩrĩria kũriũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha gũgĩkinya Saturday thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara ũkorwo na ũira wa ma na nigetha ukorwo na uira wa kugocithia Ngai witũ na uira wa gũtĩithia Ngai witũ, uira ũtarĩ wa kũnyararithia Ngai wa Isiraeli, uira wa kwambararithia kĩgongona kĩa Ngai na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Regina Kimaru ukoiga ndikoma, Blessed Lady ukoiga amen. Mĩrũ wa Rũĩ, Jane Masari ndakuona. Miriam Mwangi tukinyete hajaga ndigacokera ciothe tauni njokagĩra ciothe ndirĩ thĩna. Jasmine Mwowi ukoiga amen. Susisu, I refuse to lie in the name of Jesus. Favor blessed, di koma na di gukua in Jesus name. Do koma na do gukua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Military ukoiga di koma na di gukua in Jesus mighty name, amen. Margaret Wangari, I won't wither or die, me and my family. God's child ukoiga hallelujah. Ngai amũrathime muno. Grace Muraya no iga do koma. Grace Gĩcũrũ, amen, amen. Blessed Lady ukoiga amen. Magdalene Wangui di gukua na di koma in Jesus mighty name. Na mũkagũthũka mũgekĩra kĩgũthũko Saitani aigue. Generous wa Mĩtĩ ukoiga amen. Joyce Mwangi, niĩ di koma on a family yakwa di koma in Jesus Christ, amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Military, my family will not die or lie in Jesus name. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Eric Maina, I won't wither, me and my family in Jesus name. We will be fruitful in Jesus name. Margaret Mwaleli, Ngai akũrathime. Ndakena mũno Eric Maina, ndakena mũno Margaret Mwaleli wa wĩkũrĩa Boston. Ngai akũrathime na ndũkũma na bũrũri ũcio ndwĩkũnyua. Mabũrũri macio mũrĩ thĩinĩ wamo matiĩ mũnyua na matiĩreka mũme. Nĩ moko manyu nĩ megũciarithia na nĩ megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Lucy Wangari ukoiga amen, amen. Samuel Gĩtaũ, niĩ ndikũma na ndigũkua ndungata ya Ngai, amen. Samuel Gĩtaũ guo woiga nĩguo tũraigĩra ũguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Margaret Wangari, amen. Ona guo Ngai arendete kũmia andũ gĩcũkĩ ndekũma, family ĩyo ndĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God's child ukoiga amen. Eric Maina, Alice Gathano ndamuona inyuothe Mary Lobby. Anisia Jeru ukoiga amen. Jasmine Mwowi ukoiga amen. Na tondu nitwetikanĩria hamwe ithuothe Military, Margaret Wangari ndamuona inyuothe andũ wa kiria hatutaki atukauki ngo eni ni family tukoheana. Ngai amũrathime mũno in Jesus mighty name. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ruth Kaja ukoiga amen. Hamutakauka na hamutakaukiwa katika jina la Yesu Kristo. Ngai witũ amũrathime mũno na mũtũrie thaini ciake. Na nĩ tondũ wa nĩtwĩtĩkanĩria na niyo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgũkorwo nayo. Ona Charles Wanyuke kuma bũrũri wa UK nĩ ndakuona. Ona we nĩ ũroiga amen na nĩ ũngĩandĩka hau amen. Niĩ ndikũma na kĩrĩa gĩakwa kĩũrĩte nĩ ndĩ Charles Wanyuke nĩ gĩcoka moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pastor Dan Karaja kuma kũrĩa Theophilus na Ikuru. Ngai akũrathime mũno Pastor Dan na nĩ woiga amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na ũgeithĩrie Mama Kushi mũno. God bless you, God bless you. Ngai amũrathime mũno. Rekei tũhoe tondũ nĩ twetĩkanĩria ndũmĩrĩri ĩno tũmĩhande guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya na tũmĩhithe ho tondũ tũiga tũtikũma Ngai na tũiga tũtigũkua. Ona biacara citũ na mawĩra maitũ ona kĩgongona kĩrĩa ũnengereirie moko-inĩ makwa gĩtikũma na gĩtiĩthira. Wĩra ũrĩa ũnengereirie ndũkũma na ndwĩthira. Wĩra ũrĩa ũnengereirie andũ aya ndũkũma na ndwĩthira. Ngai wakwa mwathani wakwa ũtũũro wa andũ aya ndũkũma na ndwĩthira. Ona Saitani akorwo kũrĩ maũndũ aharĩrĩirie
Ngai we mutura muoyo we ukarire gite gyo thingu na gyo theru nitwetikaniria na ndungata ici na ugite handu haria andu eri kana atatu riria makagomana ni tondu wa kiugo giaku uria makahoya Ngai ni ukamaigua na ni ukamahingiria ndahoya Ngai kigongona kia mawitikanirie hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mibango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ andũ ndĩkinyanĩra mibango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ndaimono ndĩkinyanĩra ũguo tũtikũma na tũtiĩhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũkararia mibango yothe ya andũ na mibango yothe ya shaitani na mibango yothe ya aruti a magongona mohoi wa mĩhianano ona bũrũri ũyũ wa Kenya ndũkũma ndũkũng'ario nĩ mũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona mũthamaki witũ ndekũma ona nginya mũnyinyi wake ndekũma na arĩa mangĩenda ome ndekũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mangĩenda mũthamaki ome ndekũma arĩa mangĩenda thĩnjĩri Ngai yaku mome matikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mangĩenda makanitha maku mome matikũma nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ andũ arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja Ngai wakwa mwathani wakwa arĩa mangĩendwo mome nĩ ndaimono iria ithamakaga mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wamo Jehova andũ aku matikũma ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩtĩkia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku Ngai twetĩkanĩria kĩgongona-inĩ atĩ tũtikũma na tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa confirmation ya ũndũ ũyũ nĩ wega ũndũ ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũkĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ na tũkĩarahũka mũthenya wa Juma thaa 10 nginya thinacara tũkĩruta ũira wa ma nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũkorwo na ũira wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twitũ ũgarũranĩtie mĩtũrĩre ya andũ aya ũringĩirie andũ aya ciama ũmahonetie no mekĩte maũndũ mega na makwĩhokete na magakumbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũkũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku nĩ tũkũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ waku ta ũrĩa wathanĩtwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ mũthamaki wa thamaki nĩ tũgũthikĩrĩria mohoro makĩo nĩgetha tũtikae kũma nĩ tũgwathĩkĩra kĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha tũtikae kũma mwathani na nĩ tũgũgĩathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na arĩa marĩ fan page-inĩ yakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona Facebook-inĩ mũthamaki wa thamaki matikũma na tũtikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩwe ndambararia na ndananehia mũno ndanyiha mũno nĩ tondũ waku tondũ nĩ twarega kũma nĩ twarega biacara citũ kũma nĩ twarega mawĩra maitũ kũma nĩ twarega mawĩra maitũ kũninwo na huho ciothe ciĩ rĩera-inĩ na mĩgambo yothe ĩ rĩera-inĩ ĩrĩa yerekeirio kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũme nĩ ndamĩũragangĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thũ ciĩroreire na ikĩyonagĩra makĩmenya nĩ Ngai mũtũũra muoyo ndĩrahoya andũ aya maũndũ marĩa merĩra-inĩ merekeirio na kũrĩo makũmanina na kuga matingĩtobora nĩ megũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na irumi na mahoya mothe me rĩera-inĩ na mĩgambo yothe ĩ rĩera-inĩ maũndũ mothe maikĩtio rĩera-inĩ magũtũma andũ aku mome na mahuke matikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona arĩa merĩtwo matingĩtoria ndoraga ciugo ici nĩ tũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ megũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wĩtagwo Ngai mũtũũra muoyo arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ na mĩrimũ ya gũikĩrio nĩ ndaimono ndoiga matikũma nĩ mekũhona na nĩ megũtũũra muoyo arĩa mohetwo nĩ ndaimono nĩgetha imahukie imang'ũrie Jehova nĩ ndamohora na ndoiga matikũma na nĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ megũthikĩrĩria kĩrĩra gĩaku
na magiathikira ni tondu ni uri hinya wewe Ngai mwihokeku we Ngai muiguatha tutikoma ni twetekaniria na andu aya ni twanyitanira na andu aya Ngai kigongona gio thingu no theru andu aya ni aingi gukira eri andu aya ni aingi gukira atatu ni ndoiga ndikoma na ndigukua na ni ndoigira andu aya matikoma na matigukua na aria matari na witikio ndarugama ithenya-ini riao ngitikia ati maundu mao matikuharaganio ni daimono matikoma na matiethira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthenya wa Juma twawiga moko-inĩ maku tukiaria ũhoro wa ũira wa ma tabarĩra-inĩ ya ũira wa ma kuma thaa 10 nginya thinacara twĩ moko-inĩ maku Mwathani ĩkĩra ũira kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha andũ aya mamenye Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa hunjagia ndarũgama ithenya-inĩ rĩa atumia ndigwa ndarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri a ndigwa ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ciana cia ngoriai arĩa mangĩenda mome na arĩa mamatunyĩte indo ciao matikoma na matiehuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani ndĩ guoko-inĩ gwaku ndaimono iria cia rĩera-inĩ iria cia marima iria cia tũburi-inĩ iria ciendaga tũhuke na tũng'ũrio tũthire tũtiethira twamutangathira muthenya barigici twamutangathira utuku twamutangathira ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ tũtiehuka nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme nĩ tondũ wa thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa igongona rĩrarutirwo muthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu na rĩretĩkĩrĩka nake mũrutwo wa igongona aroiga wĩra nĩ warĩka Jesu mũrũ wa Ngai arahotana na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai eroreire tũgĩtua matua mega na marũmu na nĩ twamatua tũiga tũtikũma ũguo tũtikũrũmĩrĩra ndaimono wega wa Ngai nĩ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ twambĩrĩria kiumia Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra reke njohore andũ aya harĩ ũkũndeithia njohore githĩ tiwe ũnjĩrĩte kĩrĩa nguohora nĩ ũkuohora githĩ tiwe ũnjĩtĩkĩrĩtie kũhoera arwaru ngĩmaigagĩrĩra moko ũguo nĩguo ngwĩka na nĩguo Ngai kĩgongona kĩama ngwĩtĩkia atĩ andũ aya nĩ megũcoka muoyo andũ arĩa matunyĩtwo mĩgũnda yao bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ atungatĩri na nĩ andũ a kawaida na makambuni matiganĩte ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩtĩkia tondũ mendagwo mome matikũma kũrĩ mũtumia ũranjĩrire ũira wĩruo atĩ ndarĩ kĩndũ angĩgwatĩra bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ ciea ciake ciothe nĩ atunyĩtwo nyũmba yake anengerio mũtungatĩri amwakĩre ndakire na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ okĩte gũkũ na nĩ aconokaga nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa aikarĩte rũraya nyũmba ĩtarĩ ndĩku mĩgũnda ĩtaroneka we Ngai andũ aya manenda mome aya matikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũyũ ũira nĩ tũkũigua tondũ indo icio nĩ ikwambĩrĩria kũmetha na arĩa marĩte indo ciene mambĩrĩrie gũthagathagio ndamaikĩria roho wa gĩthagathago ndamaikĩria roho wa guoya mambĩrĩrie gwetha andũ aya nĩgetha macokie indo ici na nĩ ngwenda ũira wa ma nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi na nĩ wega twĩharĩrie tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na roho wa Ngai ũrĩa gũtũteithia na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na tũtue matua mega na marũmu tũtikũma tũkĩririkanaga kanitha wa Ngai nĩ wa andũ erĩ kana atatũ na ithuĩ nĩ tũkĩrĩte erĩ kana atatũ ũguo igũrũ nĩ rĩratũ back thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno he mũndũ wandĩka atĩ ona kanitha ũrĩa wa ma ũrĩa ũgũrĩtwo na thakame ya Jesu Kristo ndũkũma kana ũhuke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na mahoya ma hwaĩ-inĩ wĩ kanitha wĩ kĩgongona-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtungatĩri wanyu Bishop John Gĩthiri thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio guo ndikũma nawe ndũkũma na tondũ nĩ twetĩkanĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ĩno na nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo kiumia gĩkĩ na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wanyu gũtaũkwo na njĩra hũthũ na kũnyitana ũndũ-inĩ ũcio nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoera andũ arĩa maracaya na andũ arĩa mararĩra nĩ tondũ wa indo iria matunyĩtwo nĩ andũ a Kenya tondũ andũ a Kenya aingĩ nĩ mohĩgĩrĩire mũno wa gũtunyana indo na gũthũkia mũno aingĩ ao matunyĩtwo nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri ngaigua kĩeha na ngacaya na ngacakaya mũno nĩ tondũ Ngai witũ harĩ ũndũ egwĩka na mũtikorie nĩ atĩa
no rekei twitikie Ngai uria turahoera mahoini maya ma hwaini mutungatiri wothe utunyanite ploti agatunya andu aria me mabũrũri ma nanja list yothe ndi nayo na aria matunyitwo mahenetio ni marakirwo nyumba ukonio mahiga magitu akonio kwa neighbor Ngai uria wonaga hitho-ini kuri undu we gwika na ndukorwo ni hinya ndukuma tondu marendaga ume no ni uguthunduka ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria muma nake ni Bishop John Githire na tuma nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini rekei tunyitanirire mundu na uria ungi munyitirire ngoro ino yakwa munyitirire rumiruru rwakwa mwiri wakwa munyitirire nigetha hote kumutungata uria iguru rirenda thina yothe ni nguhunjia daimono ikiendaga na itekwenda ndakuona Apostle Jimmy James ndakuona wakiuru mwangi ndakuona wonderful message Bishop those have taken our sweat like peace amen magethayo ndiretekia wakiuru mwangi nducio ni wanyitanira nani na nitugukorwo na igongona tukuruta nie hamwe nawe ni tondu wa indo icio cianyu ciurite to ni thigino yanyu ni tukumuonia ni ngumuonia uri igongona ria thigino rirutagwo nigetha indo ici icoke moko-ini maku ciagagia andu aria tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai andeithie na hotithie na muhoere muno ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu ndambiriria guthoga njuki na njuki ni ri migwi na migwi ya njuki ndiu kana ni wamenya ingiratha mundu ni thiraga hinya ona ni anga ku produce yuki uguo maikia migwi yao ni guthira yakwa ni hindi Ngai amihaririirie imakinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndarega kunyaririka ringi na kuhurirwo thimu nyingi ci uria ndunyitwo uria njikitwo migunda no ni pastor ni reverend ni apostle ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni igongona tukuruta na twitikanirie hamwe na andu aria mari mabũrũri ma nanja mundu wothe tunyitwo kindu ni ngumwira uria tugwika na Ngai witu ni mwihokeku Ngai amurathime na mwike wega tuonane nawe muthenya wa rucio hwaini mathaa-ini ta macio 1:30 nginya 3 na no tugukorwo nawe muthenya wa Juma rucini 10 tabarĩra-ini ya uira wa ma nginya thinacara ya rucini every Saturday na Ngai witu ni aritwikaga maundu mega na maundu maria mangi turabanga no guthii na mbere ngimumenyithagia ni tondu wa utungata uyu wa Ngai tondu ni mukwire mutharafa-ini Ngai amurathime wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ riu na hindi ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime muno na mwike wega na muture thaini cia Ngai namba yakwa ya thimu ni 0720 44 34 64 0720 44 34 64 newe gine 0722 470 544 470 544 0722 470 544 ni gwikirwo screen-ini iri ingi andu maroria ni ya kindu gigwitwo paybill number na paybill number na wahuthira irarehe ritwa ria Theophilus Church uguo ni undu mubange no ndu uigananirie wega Ngai amurathime na mwike wega andu aria mari mabũrũri ma nanja ni ndamenya mahuthagira namba yakwa direct na aria mari guku no kuri mena ku mahuthagira paybill number no kuri o uria njereria guteithio nayo kurugama na wira uyu rugama na wira uyu na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega bye bye good night tuonane kesho twikirirwo rwimbo rwa kuma ni Mr. Jenga tume kahora tutekuhatikana na tuthie tumeditate kiugo kiu tutuite matua mati tutikuma ihiko-ini citu muturire-ini witu muikarire-ini witu utungata-ini witu tutikuma rwimbo rwa kuma Mr. Jenga maundu maingi yoino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa Saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake
igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge.